tupewe reading. Bwana asifiwe. Ithomo rĩa tũgũthoma rĩkuma thĩinĩ wa Injili ya Luka. Injili ya Luka mũrango wa 17 mwari wa 11 nginya wa 19. Page 1192. Luke chapter 17 from verse 11 to 19. Kei tuthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya. Makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩ, Jesũ mũnene witũ, tũiguĩre tha. Na amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na nĩgũgũtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũũka githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtikanakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba. Na tũnyitane kwa wĩtĩkio wa atumwo. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arĩkana na inyuĩ. Na ikare nawe. Ithe igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩraga matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgagĩkorwo tũrĩ mũkũrũ-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũhana cumbe ya thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Ithuothe o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 486.
page 486. 486 nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya gũka. Nakorwo mwĩ hau nĩ tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa watũũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũharĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene, tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto, makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesũ na mamũgocithagie na mĩtũũrĩre yao. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa wahonagia arũaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia arĩa akuũ, akahũnia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithie athĩni. Amen. Amen. Lelida Jane ko ihoya rĩa kũhoera thayũ, na Lelida Grace kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Karatathi namba 32 article 24 tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ota ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Amen. Lelida Kaigai ere bũrũri na kanitha. Nĩ page 35 hau igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishop aitũ na makĩria archbishop witũ Ole Sapit, ona mũbishop witũ Canon Charles Muturi, atungatĩri aitũ mũtungatĩri Tino, ona arĩa angĩ othe matũtungataga, ona to twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩria imerĩrĩa rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩguo mũtũcire na mũtũthaithanĩre Jesũ Kristo atĩo. Amen. Wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ wa Kenya, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tusimame sisi wote, alafu tupewe praise, then alafu na worship, and then alafu tuendelea na service. God bless you. Leo tuko na wageni Helen Tawali na group yake, wengine wamesafiri wameenda sikukuu, lakini tutatumia wale wako, and then alafu tuweze kubarikiwa. Check.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu mwambie jirani, tumekuja kumwabudu Mungu. Kwa hivyo achana na mizigo yote. Msalimie mwingine, salimia watatu wanne, tembea tembea, wasalimie, waambie karibu katika ibada ya leo. Ndio. Wapatie high five. High five mtu hapo. Ogo, ndio. Yes, very good. Very good. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Katikati ya vitu hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, katikati ya vitu hakuna Mungu kama wewe, Baba. Katikati ya vitu hakuna Mungu kama wewe, katikati ya vitu hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Wapi shangwe ya Yesu kabisa. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote, nimetafuta kote, niko zunguke, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nikatafuta, nikazunguka kote, hakuna hata kuwepo. Sasa dada, tembea, hakuna hata kuwepo. Tafuta, hakuna na hata kuwepo. Zunguka,
makofi ya Yesu we. Hakuna Mungu kama wewe ya. Hakuna Mungu kama wewe Baba wa milele. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wainua. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wabariki. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waokoa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Geuka pande ile, lazima tujue kwamba umetoka. Lift Jesus higher. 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 Tuende pande hii. Hey, lift Jesus higher. Tugeuke pande ya nyuma huko pia, lazima Yesu ainuliwe. Lift Jesus higher. Oyo. Higher. Sasa angalia mbele, tufanye Yesu pia abadilike. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Gai wa magegania. Todolewa, otogo, dediaga, dedene waroho, gawaga, dedene waroho, gagenaga, dedene waroho, todolewa, otogo yama, dediaga, dedene waroho, gawaga, dedene waroho, gawaga, dedene waroho. Amokera ishoga dosia umo nyingine wakwa nete gabara yo modena losio amokera ishoga dosia umo nyingine wakwa nete gabara yo kwa goro ya kwaiga gena. Goro ya kwela tuma. Goro ya kwe kaiwa utondo. Ke vya moto weleka. Aya mokona igoro gasete so. Ke vya shioke weno medata. Aya mokona igoro when you're dead, I am gonna go. What a friend we have in Jesus, all our sins are Christ to bear.
what I'm believing to carry everything to God. If they gave their motto, when I'm gonna go, oh God, it's no sugar, gave you. I'm gonna go. Oh, gave your motto, when I'm gonna go. Oh, gave your sugar, when you're data, when I'm gonna go. Wapi makofi ya Yesu. Newekana maige niwege kwerati akaiwa kwa muhadi yanokia wakwa hebe amokera galo hewe ketawa ehukatanera Okanwele amokera kano hewe ketawaga so we must praise him in an African way. So we must praise him in an African way. Let's give the Lord a mighty shout and tell him, God, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, God. Dogyoke, Jesu, Dogyoke, Dogyoke, Jesu, Dogyoke, Dogyoke, Jesu, Dogyoke. Jesu dogyoke, dogyoke, Jesu dogyoke, dogyoke, Jesu dogyoke, goroya goekene. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu. Karibu, karibu, Yesu, karibu, moyo wangu uipone. Nataka kuoshwa na Yesu, nataka kuoshwa na Yesu, nataka kuoshwa na Yesu. Ili moyo wangu ipone. Nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, nataka Yesu, moyo wangu ipone. Baba, karibu, karibu, Yesu, karibu, karibu, Yesu, karibu, moyo wangu uipone. Mungu, tunakushukuru kwa hii nafasi ambayo Mungu tumekuwa chini ya miguu zako Mungu, under very powerful praises and a powerful worship. Mwadhani tuwakuhoya that you visit us in a mighty way. Asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Heal our hearts, oh God. Mungu, tuinue wakati ambapo Mungu tunafeel ya kwamba motorere wakaritoka na inakuwa na lot of challenges, oh God.
Mungu ni asante kwa sababu mioyo zetu imejaa thanksgiving. Wakati tunaona kwamba Mungu umetushindania na Mungu umekuwa pamoja nasi kwa hiyo safari yote ambayo tumetembea mwaka huu. Mungu, asante kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika familia zetu. Asante Mungu hata kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika hii parish. Asante kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa hii diocese. Asante kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika familia zetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya ni Mungu mwaminifu. We worship you. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuja kwa hii service. Mungu ni asante because this far you have taken us, oh God. Na Mungu umetubariki kupitia kwa mtumishi wako Helen pamoja na timu yake. Mungu wetu wa mbinguni, utubariki Mungu, utusaidie, utuwezeshe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupigie Bwana makofi tukikaa chini. Thank you so much. Asante. Zawatakani watapeana bahasha ya 10%, alafu tuweze kubarikiwa. Na kuna group ambayo wako na Thanksgiving, wametuambia watakuwa na Thanksgiving, watakuja and then alafu tuweze kuwaombea. Hiyo group ambayo iko na Thanksgiving wakuje kwanza and then alafu tuweze kuwabariki. Mwathani akumio Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ mũrona haha twĩtagwo Karima Group, tũcemanagia haha mwĩ muto na itũgocaga Mwathani tondũ atũnyitithania ũguo mũrona tũhana akũrũ hanini, na nĩkĩo tuonete nĩ wega tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, tukona tuwe kĩndũ kĩnini tũke nyũmba-inĩ ya Ngai tũmwĩre nĩ wega. Koguo tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkuga, no kĩrathimo kũu mũtungatĩri tũgũkũria ũtũhoere. Asante sana. Mtakuja kwa altar and then alafu mpige magoti, alafu area dean waga Sharage, area dean Bogwa. Turogame ithuothe and then alafu Romero Dhafuri ya 100 and then alafu area dean aombea familia a group. Thaburi ya 100 Psalms 100. Anirerai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ yake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ mbũri ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe. Niwe Mwathani Ngai ithe witũ watĩo warongorio, nĩ aya Ngai ithe witũ maturĩtie na marũgaime haha Ngai ithe witũ mena ngatho. Na torĩa wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo kĩ muoyo, thĩinĩ wa Thaburi ya 50
atä rä rä a twakårutĩra igongona cia gũcokia ngatho, ona rä rä a tũngĩcoka Ngai ithe witũ gũgwĩta na gũgũkaĩra, nĩ ũkahiũha ũgatũigua. Ke Ngai ithe witũ ona rĩu kĩĩranĩro na kĩrathimo kĩu kĩgĩe na andũ aya aku Ngai ithe witũ, na thutha ũyũ magwĩta Ngai ithe witũ rĩhiũha kũmaigua Ngai ithe witũ na kũmeka wega. Nĩ ũndũ Ngai ithe witũ kĩgongona kĩrĩa tũrongoragia nĩ gĩtwaragĩrĩria. Rĩu kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru marongoria kĩrotũra kĩmaragĩrĩria, kĩmarehagĩra Ngai ithe witũ ũtorania na ũhotani mĩtũrĩre-inĩ yao, ona mawĩra-inĩ macio mao magĩrĩire marutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩaku itheru, we Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Asante, watasimama tu, na kwa sababu ni tunafanyaga kwa hii kanisa, mtawapush, mtashukuru pamoja na wao, and then alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo Rose, mtatupatia wimbo, and then alafu watu wakuje wa support hii family, hii group, Gukawa Owen, mama wa Maitha, na huyo mzee mwingine ambaye tunampenda kwa kijiji, na hao wote najua kwamba Mungu atatubariki. Karibuni tuweze kufanya vile tunafanyaga, na najua kwamba tutabarikiwa. Mwathani ukainyothe hamwe tuge thengio kuri Mwathani, ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atuhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani. Ni atuhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani. Ni atwendete gatũrathima, ni tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Ni atuhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Ni atuhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Ni atwendete gatũrathima, ni tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Ni atuhete thayũ mĩciĩ-inĩ thengio kũrĩ Mwathani. Ni atuhete thayũ mĩciĩ-inĩ thengio kũrĩ Mwathani, tondũ ni atwendete gatũrathima, ni tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Ni atwendete gatũrathima, ni tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Asante sana, mubarikiwe, and God bless you so much. Tutaalika wale wako na 10% wakuje tubarikiwe. 10% birthdays, and then after birthdays, birthdays and anniversaries, and then after that English service. I know mulikuwa na skit ambayo mlika umecancel. Ni praise, ni wimbo. Okay, so maweko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ, ndĩrirĩria gũgũtũkia ananena wewe Ngai, we Ngai ma ina mothe olone wani njoe wehitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie akonengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũmeka Ngai. Ngai mwene hinya wothe ũguo nĩguo ũtariĩ, na nĩwe watĩo Ngai ithe witũ nĩ akristiano aya wendete mũno, nĩ ũndũ nĩwe mathengerera haha gũtĩa Ngai ithe witũ na gwathĩkĩra uge waku ũrĩa ũtwathĩte tũhingagie thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki, nĩ kaba tũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro kĩu wĩranĩire
Ngai itå rä rä a tweka å guo nä å kå hingå ndirica cia igå guo nä kuga kå rä a må thitho waku å igä two Ngai kä hingå rä rä aya Mwathani na rä a Ngai ithe witå maikaire marä ehokeku Mwathani na magatå ma Ngai ithe witå ona kå gerera paybill njä ra iria ingä Ngai ithe witå makoretwo makä hå thä ra nä å ndå wa kå hingia uge waku Mwathani werekerie meciria mao werekerie magå rå mao ona moko mao kå ruta wä ra kå rä a Ngai ithe witå rä igå rå ndirica icio ciaku å hingå rä te Mwathani megwatä re kä rathimo gä aku we nä we wä ranä ire atä Ngai nä å gå kå ma cianangi guo nä kuga maå ndå marä a mokaga kå nå hana kå nyarira indo iria å tå hete nä å ndå kä rathimo gä aku Ngai ta å rä a wanguå rä irie mwandä ki wa thimo gä tiuma gwa thutha nä kä eha rä u Ngai å rogä tå ma kä rathimo kuu å kå marathima nakä o Ngai gä ikario nä å gitä ri waku må nene nä getha wana na må bango wothe wa thå Ngai ndå gagä kinyä rä re ingä Ngai å koiga nä marä tagwo arathime reke Ngai ithe witå kå gä e na å ira wa kä rathimo gä aku igå rå rä aya ona arä a matå rä te marehokeku å horo-inä wa gä cunjä gä a 10 thä-inä wa rä twa rä aku itheru Ngai ithe Ngai må riå Ngai roho må theru Amen. Amen. Tutakuwa na a prayer ambayo tutafanya kwa sababu ya Dr. Mungai ambaye ametuambia tumwombee na kuna donation ambayo ametoa ya 10%, na kwa hivyo acheni tuombe kwa sababu ya Dr. Mungai. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya Dr. Mungai kwa wakati huu akigo through treatment. Tunakushukuru Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu umponyeshe kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Wakati ambapo ako kwa situation ile yako Mungu ambaye Mungu wetu wa mbinguni ameendelea akikuona kwa zile treatments ambazo anapewa na madaktari na ile advice ambayo anapewa Mungu wetu wa mbinguni. Tunataka kukushukuru kwa sababu this far Mungu mtumishi wako Dr. Mungai amekuona, na kwa sababu ya donation ametoa ni ndio wira wako kwa kushukuru na kutoa ile sehemu ya zile resources ambayo umempatia. Umbariki Mungu na yeye na familia yake kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Watu wa birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversary. Birthdays na anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Asante sana, wachani tuwaombee kwa sababu ya hawa dada zetu na ndugu zetu ambayo wako na birthdays. We pray God ya kwamba Mungu huwabariki, wapatie miaka ambazo zimejaa furaha, imejaa ushindi kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mwathani, nitoe thini wangu roho shao ya kwamba ziko na furaha kwa sababu ya ile ushindi Mungu umewashindania na ile kulinda ambayo umewalinda Mungu wetu wa mbinguni, na kwa wakati huu wakibegin another journey and a new chapter in their lives. We pray God ya kwamba Mungu awabariki na ile donation ambayo wametoa hapa na ile ambayo wameweka kwa paybill. Tunaomba ya kwamba Mungu zibariki na wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless you. Asante Happy sana. birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Ngili service wakuja wafanya presentation and then alafu tuweza kubarikiwa.
Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijawasikia. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Nani apinge? Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, Yesu ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, Yesu ameamua, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae? Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka naye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka naye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Aliyosema talifanya, nimemwamini kwa mambo mengi. Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, Yesu ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, Yesu ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? ndio yake ni ndio, Yesu ameamua, akishasema amesema. Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, Baba amesema ndio, nani akatae? ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio,
Nilijuaga secret kwa leadership ya kwamba wazee wa kanisa wakisupport young people English, mutaanza kuona miujiza, kuona miracles, because mkiona hizo voices ni vile tumeinvest a lot kwa English service na kwa youth department. Kwa hivyo tunaona sasa outcome, tunaona outcome. And then secondly, of course, you guys mmeperform hivyo na Helen Mutawali is in the house. Amen. So Mungu awabariki sana. God bless you so much. Nitamuita church warden atupatia guidance kwa sababu ya Thanksgiving sections vile tutafanya, and then alafu after that tutabarikiwa na tutajua ya kwamba vile Mungu atatutendea. Good morning church. Muriega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndarũgama haha very briefly nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ kuo Sunday, na nĩ mũraririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya tũtangathĩte mũno family Sunday, na tũkiuga ũmũthĩ nĩ tũgũcokia ngatho as a family, o mũndũ na family yake ndangĩaga kaũndũ egũcokeria Ngai ngatho nako ũrĩa nĩ ũndũ wa kuonekanĩrwo mwaka ũcio wothe. Ũrĩa tũgũthiĩ nĩ atĩ twaheo kamweke nĩ mũtungatĩri o itũũra rĩrĩũkaga haha mbere nĩgetha rĩaheana kĩrĩa rĩaheana rĩkahoerwo. O itũũra ĩyo nĩyo procedure ĩrĩa tũkũhũthĩra. Mũtungatĩri nĩ ekũdecide tũkwanjia na itũũra rĩrĩkũ, tũgũthiĩ ũguo na tũtikariganĩrwo nĩ overseas nĩgetha ageni arĩa mokĩte ũmũthĩ mokĩre hau. Nĩ mũhetwo bahasha nĩ people's warden ici cia kĩheo. Ngwĩciria nĩ wĩkĩte ũguo people, nĩ aranjĩra nĩ ekĩte ũguo. Mũndũ ũtarĩ nĩoe tondũ tũkũhotha na bahasha. Asanteni. He kaũndũ ndaririkanio ngwĩcirĩtie gekũgwetwo nĩ hĩndĩ ya announcement, no nĩ wega ndĩkagwete ndagĩka ĩno. Ithuothe nĩ tũkoretwo tũkĩrirĩria ũhoro wa nyũmba ĩno ĩrakwo, kweheria nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mbaũ. Nĩ muokire service ya gũkondem kanyũmba kau na gakĩeherio, na rĩu nĩ twambĩtie foundation ya nyũmba ĩrĩa ĩgwakwo, na nĩ mũcionete wall-inĩ tondũ nĩ tũcurĩtie ũrĩa nyũmba ĩyo ĩgũkorwo ĩhana. Mũthenya wa Jumaine mweri 20 ithaa-inĩ rĩrĩa tũthomaga 1 hour with God, Archdeacon nĩ agoka nĩgetha tũigĩrĩre nyũmba ĩyo ihiga foundation stone. Koguo nĩ mũkũrio na gĩtĩo na tũmũrie twĩnyihĩtie mũno, mũgoka kwa ũingĩ nĩgetha mwĩkĩre ũira wa ihiga rĩu rĩkĩigĩrĩrwo. Na itanaikara thĩ nĩ ngwenda kũmũririkania mũthenya wa Kiumia nĩ twaiguithanirie nĩguo mũtungatĩri tũkamugĩra ũhoro, na no wega njokere nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ kuo. Mũtungatĩri witũ nĩ arahaicire ngathĩ, rĩu nĩ area dean. Koguo rĩu Asanteni sana. Koguo rĩu ndagĩka ĩno gũgĩkinya Januari nĩ aroimagara na arathiĩ Limuru kũndũ arĩtungataga makanitha 5. Kĩrĩa Sunday nĩ tũkwenda mũgoka o ũrĩa mũndũ arathimĩtwo nĩ mũtungatĩri. Please, tũtungatĩtwo nĩ mũtungatĩri differently, na nĩ kũrĩ arĩa marikĩire na nĩ kũrĩ arĩa matacemanĩtie nake mũno, no nĩ tũrenda Sunday mũgoka ithuothe tũmugĩre ũhoro nĩgetha tuonanie ũtungata wake ũrĩa ũhana thĩinĩ wa parish ĩno itũ. Mũtikanariganĩrwo service-inĩ ya Gĩkũyũ na ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Asanteni sana.
And then alafu unajua kwamba 18th ama just before Christmas ndio tunatoaga iko mbele ya Ngai. Na so wazee wa kanisa walikuwa wanasema hatutaki tuweke hapa, and then alafu what about faili yako? Nikasema kwamba nitawapatia that time mufanye the same on Sunday. Nekatharere because tulijaribu kufikiria 19th mpaka 20 something mukileta, and then alafu mulete Solomon, amtapata hiyo nafasi ya kuombewa. So please on Sunday coming ndio tutaleta pia ile chakula ambayo tunaletaga, because mnaletaga kwa altar and then alafu tunaombea. Ya sharama hadha, mtu anafanyaga nini? Unanyonyesha zote mbele, si ndio? Kwa hivyo mbarikiwa sana, najua kwamba tutabarikiwa and then alafu tuweze kubarikiwa. So tunapo endelea na worship, wageni wangu kwani walitoroka? Wako nje, kwa hivyo tutawapatia another presentation. But before that, kwaya watatupatia wimbo, and then alafu cell group yake tuamba ndio tutaanza na wao. Watakuja kwa altar tuwaombee, and then alafu after the sermon ndio tutawaombea individually to anoint, and then alafu tuweze kubarikiwa. But for now, mkiforward envelopes tunawaombea generally with your families. Wale wamekuja na mafamilia zao tumeshukuru sana. Wale ambao wanatuangalia online, mnajua kwamba our church nowadays is a global church. Kwa hivyo zile spaces amuoni, wale watu wanatuangalia wako wengi sana. Kwa hivyo najua kwamba mnatuangalia, mnafollow online. Wale wako locally, wale wako overseas, America, UK, Australia, tunawakaribisha kwa hii service na mubarikiwe sana, na tutawaombea na najua kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo kwaya mtupatie wimbo, and then alafu wazee wa kanisa waweke basket hapa, and then alafu watu wagetuamba wakoje tuweze kublessiwa na tubarikiwe sana. Tukiwa tumekaa chini. Gai morathime wirathimagĩrwo rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩaroroka gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Gai morathime ndathimo renge Ngai wakwa thimera wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩo kwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩo kwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Niwe Ngai ithe witũ kũrongorio na ũgatĩo na ũgacokerio ngatho nĩ aikaria aya a itũũra rĩa Gĩtuamba. Nĩ ũkoretwo hamwe nao Ngai ithe witũ kuma o Januari 1, na rĩu Ngai twĩ haha December moka gũgũkumia na gũgũcokeria ngatho. Ngai ithe witũ bamĩrĩ ici ciothe Mwathani Ngai, arĩa Ngai ithe witũ marĩ mũthuri na mũtumia na ciana, na arĩa Ngai ithe witũ no mũtumia na ciana kana mũthuri na ciana, Ngai nĩ ũmoĩ Baba, na no ũĩ Ngai ithe witũ maũndũ marĩa magereire. Kũngĩ magereire maũndũ maritũ mũno mũno Mwathani, kũngĩ Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ na magereire maũndũ Ngai ithe witũ mangĩ matangĩhota kwaria kana kwĩra mũndũ, no we Ngai nĩ ũmoĩ. Ngai nĩ ũkoretwo magitĩire na ũkamamenyerera rĩrĩa makoretwo magĩthiĩ na magũrũ, magĩthiĩ na ngari, ona kana kĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩa kũmateithia gũkinya narua. Ngai kũu guothe ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Na kũngĩ Ngai mangĩ maya gũkorwo magereire ndwari-inĩ Ngai ithe witũ, na ũkamahonia Ngai ithe witũ na ũgatũma matũũre amũkĩra ngatho ciao rĩu. Mwathani o ta ũguo magũtĩĩa, Ngai ithe witũ ũromateithia na ũcoke kũmarehere kĩrathimo gĩaku. Marathime mĩciĩ-inĩ yao, marathime mawĩra-inĩ mao, marathime mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai ithe witũ na magĩe na ihinda rĩega na rĩa gĩkeno kĩingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas.
Mwathani Ngai mehererie ũru wĩra na kana mũbango wothe wa mũcukani igũrũ rĩao Mwathani, twamarathima na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai ithe witũ rĩmathamakĩre mĩciĩ-inĩ yao na mĩtũrĩre-inĩ yao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũroho magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Cell group ya Rorie, cell group ya Rorie. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũroho magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mbere yaku Ngai nĩ aikaria itũũra rĩa Rũriĩ, Ngai moka gũgũtĩa, gũgũkumia na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma mwaka ũyũ nginya hau tũkinyĩte, nĩ ũtũmĩte mone wega na ũtugi waku. Na Ngai ithe witũ kwĩna maingĩ mangĩra harĩ me mbere yaku Mwathani, amũkĩra ngatho ciao, o ta ũguo Ngai ithe witũ mathengerera haha na maruta Ngai ithe witũ indo icio cia gũkũrongoria we. Mwathani Ngai ithe witũ marehere kĩrathimo gĩaku, marathime mĩciĩ-inĩ yao, marathime mĩtũrĩre-inĩ yao, ona maũndũ-inĩ mao Ngai ithe witũ. Na ningĩ Ngai ũtũme ihinda rĩrĩ tũgũkũngũĩra gũciarwo gwaku Mwathani, Ngai ithe witũ maikario nĩwe na thayũ na ũhoreri na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Mehererie ũru wĩra wara kana mũbango wothe wa mũcukani ũrĩa angĩkorwo atanyĩte kana agĩciria kana kĩbanga igũrũ rĩao. Ngai nĩrĩo twatĩa na twagweta igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ũmwe wao Mwathani, maikario nĩwe na thayũ na magitĩirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Asante sana Rorie, asante sana, Mungu awabariki. Sasa ni watu wa Gathangari, watu wa Gathangari kwaya. Ngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ndagũkaire Ngai nawe ũkĩnjigua, ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa. Ndwanjehereire Ngai ũtugi waku, nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa. Na niĩ ngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mwathani mbere yaku Ngai aya maturĩtie ndu na marũngiĩ, nĩ aikaria itũũra rĩu rĩa Gathangari. Ngai ithe witũ moka gũgũkumia, gũkũgoca na gũgũtĩĩa na gũkwambararia na gũkwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩte wega. Ngai ithe witũ makona kũgitĩrwo, kũmenyererwo na gũteithio gwaku Ngai ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ maingĩ angĩ makoretwo magereire Ngai ithe witũ, mangĩ maritũ mũno Mwathani, no nĩ ũmateithĩtie Ngai ithe witũ, na ũgatũma moke haha Mwathani Ngai gũkwĩra nĩ wega. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩwe matĩa ũromarehere kĩrathimo gĩaku. Ngai ithe witũ mĩciĩ-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao macio magĩrĩrio marutaga, ona mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, maikarie na thayũ waku, maikarie na wega waku, ona gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Na ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ tũgũthiĩ rĩa Christmas, rĩrĩa tũkũngũyagĩra Ngai ithe witũ gũciarwo gwaku, gĩkeno kĩu watũreheire rĩ,
ngai ithe witũ tũme makorwo nakĩo na rĩu ũmehererie ũru wĩra wara kana mũbango wothe wa mũcukani igũrũ rĩao kana mĩtũrĩre kana maũndũ mao maikario nĩwe na thayũ magitĩirwo na mamenyereirwo nĩwe nĩ ũndũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru twatĩana twambararia igũrũ rĩa ũmwe wao rĩtwa rĩaku we ngai ithe ngai mũriũ ngai roho mũtheru amen. Asante sana, wakienda kukaa chini. Cell group ya Njathaini, cell group ya Njathaini, and then alafu kuna mtu anaitwa Kawera Modito aweze kumuona church warden. Kawera Modito aweze sister yake Yesu. Thank you ngai nĩ thayo nawe waku. Thank you ngai nĩ thacia kunyingi ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you ngai, thank you ngai, ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe tondũ nĩngegetio nĩ wendo waku. Ndĩnyihĩtie mathi nĩguo ngwambararie ngũnenehie mwathi ũrotũgĩrio. Thank you ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you ngai, thank you ngai. One mwathani ngai ithe witũ aikaria itũũra rĩu rĩa Njathainĩ oya maturĩtie ndu na makarũgama mbere ya kĩgongona gĩaku. Ngai ithe witũ mena ngatho nĩ tha ciaku na ũtugi waku nĩ ũndũ Ngai ithe witũ mena ũira wa gwĩkwo wega nĩwe makuonete mĩtũrĩre-inĩ yao mwathani Ngai ithe witũ ona Ngai ithe witũ matongoretie na ũkamateithia na kũingĩ Ngai ithe witũ no marũĩrĩire Ngai ithe witũ mbara o matoĩ Ngai ithe witũ cia kĩroho-inĩ mwathani ithe witũ makere na rĩu mwathani Ngai ithe witũ rĩ ona ithe witũ rĩa gũkũngũĩra mwathani maikarie na wega waku na thayũ waku na ũhoreri waku na Ngai ithe witũ magitĩre no mehererie ũru wĩra wara kana mũbango wothe wa ũrĩa mũru mũcukani igũrũ rĩao na tũme gĩkeno kĩu watũreheire ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ magĩe nakĩo Ngai ithe witũ mĩciĩ-inĩ yao marathime Ngai ithe witũ rĩu mawĩra-inĩ mao maũndũ-inĩ mao na mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ ũndũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru twagweta na twambararia igũrũ rĩa ũmwe wao rĩtwa rĩaku we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Asante sana Area Dean. Tutamalizia na cell group ya overseas. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti therũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tũgũgũkumia twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ici Ngai ithe witũ maturĩtie ndu haha, arĩa Ngai ithe witũ marũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa Ngai ithe witũ me nja ya bũrũri witũ wa Kenya, ona nĩ ũndũ wa o ene Ngai ithe witũ, na tũgakũhoera nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa bamĩrĩ ya ndungata yaku Ngai ithe witũ mũtungatĩri wa parish ĩno, oya rĩu Ngai ithe witũ mehaha maturĩtie ndu. Ngai ithe witũ aya othe rĩ, ona acio me bũrũri wa rũraya rĩ, Ngai ithe witũ nĩ ũtũmĩte mone wega waku na ũtugi waku na ũteithio waku,
Ngai ithe witũ ũkĩmagitĩra ũkĩmamenyera na ũkĩmateithia maũndũ-inĩ matiganĩte Ngai ithe witũ. Mangĩ mangĩgweta Ngai ithe witũ, na mangĩ Ngai ithe witũ ona ithuĩ ona wene matimamenya nĩ tondũ tũrũĩrĩire kĩroho-inĩ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Na rĩu aya Ngai ithe witũ ona acio menja ya bũrũri makinyĩrio na rĩu kĩrathimo gĩaku. Na Ngai ithe witũ taguo magũteithia Ngai ithe witũ, ũromateithia nĩguo twagũthaitha na twakũhoya. No tũme Ngai ithe witũ mone ona rĩu kũgitĩrwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe, ona kũhotanĩrwo nĩwe. Mehererie ũru wĩra wara kana mũbango wothe mũri mũcukani Ngai ithe witũ igũrũ rĩao, mĩtũrĩre yao kana maũndũ mao. Rĩu twakĩmarathima Ngai tũkĩgwetaga rĩtwa rĩaku, getha na ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ mone gũtugwo nĩwe, ona Ngai ithe witũ gũtheremio nĩwe, ona gũtũma magĩrĩrwo nĩ maũndũ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩaku itheru we Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante. Kwa congregation mnaona ya kwamba kuna watu ambao mnaona wako na gowns, wako na kofia, mnashindwa what is going on. Ningetaka kualika and then alafu tuweze kuwaeleza ile mambo ambayo inafanyika katika maisha yao, and then alafu tuweze kushukuru Mungu juu yao. Amokera gatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ngahanda wega ihuhũkanio, nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Amokera gatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, wega ihuhũkanio, nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Mũrĩega kanitha, na ithuĩ tũrĩega, tũrĩ arĩa maroraga ciana kana tũtungatagĩra ciana thĩinĩ wa kanitha ũyũ arimũ a Sunday school, na handũ ha mĩaka 2 nĩ gwatuĩkire nĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ child psychology, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kũrĩa Wangigĩ cukuru ĩtagwo Kivuri College hamwe na arimũ angĩ a Kabete Archdiaconry. Na nĩ tũragiginyanire mũno tondũ tũrathomaga programu ĩyo hĩndĩ ĩrĩa cukuru ciĩhinge, na Ngai aratũteithia handũ-inĩ ha mĩaka 2 tũkĩamba tũgĩtiga nĩ ũndũ wa COVID, no Ngai nĩ aratũteithirie, ithuothe tũrarĩkia na tũreka kĩgerio na tũrahĩtũka ithuothe. Tũhũrĩre irũhĩ. Na mũthenya wa Friday nĩ twarĩkĩrĩirie ũhoro ũcio tũkĩgraduate na tũkĩheo certificates, na mũndũ agĩkĩheo rũtha ũrĩa ũngĩkĩenda advance mwena ũcio wa child psychology agĩkĩheo rũtha no athiĩ na mbere na gũthoma. Thengiũ mũno mũtungatĩri na athuri a kanitha tondũ nĩ matũnyitĩrĩire magĩtũrĩhĩra gĩcunjĩ kĩmwe, nake MP witũ Gĩthua wa macukuru akĩrĩha fees ĩyo ĩngĩ yothe, na koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo, na tũgakiuga ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩthomithia ciana na njĩra njega makĩria gũkĩra ũrĩa tũramaroraga, ona ciana citũ iria ci mĩciĩ. Ona we wenda ũke tũkũhe counseling, twĩna kaũndũ tũrathomithirio, na koguo nĩ twacokia ngatho kwĩ Ngai. Thank you so much. God is good. Tutaanza na tuone kama wandugu wamefurahia the wives Kwa hivyo tutaanza na Mkuria. Wacha tuone vile Mkuria atasalimia dada wakati
kuna certificate ya Faith Waithera Mokuria. Itapeanwa na guest speaker. Acha tuone kwanza ndugu vile anasalimia dada. Mam, ashaifanya hivyo wakati mwingine wote, ama leo imekuwa mambo mazuri. God bless. Haya, Mokuria simama. Asante. Okay, thanks. Haya, simameni tu hapo, simameni tu hapo. Unaona mama hata hakuwa anataka kuachiliwa. And then alafu tuko na tuna mondo wa mudha. Acha tuone dada at least. Hey. Mama, mambo iko sawa, si ndio? Ndugu wako sawa, si ndio? God bless you. Asante. Barikiwa sana. And then our mom, nimeona the son, a very good friend, and the wife. They have been a very great blessing to me. God bless you so much. Asante. Msalimia mom. Good. God bless you, mom. Amen. Asante. And then alafu we mom, nani amekuja kwa familia? Mama ako? Wale. Nani wa familia amekuja? Cousins ndio wanakuja kumsimamia. Asante. Amen. Cousins. Asante. God bless you. Say thanks. God bless. Haya. Sasa hawa wametosha because najua hiyo ni kwa makubwa sana, kwa hivyo mtaja nyinyi wote hapa. And then I love Warira. Mom, najua ya kwamba yuko nani wa hiyo familia. Good. Sister yako. Na Mother Sinion na mzee. God bless. Asante. Ndamuuliza simama tu hapa, simama tu hapa. Oh, kwani cousins wameenda? And then ndamuuliza Iriadin akuja aweze kuwapatia this certificate, and then alafu tuweze kuwaombea. So kila mtu asimame pamoja na ule ambaye amemsalimia. Kila mtu asimame na ule ambaye amemsimamia. So kama ni cousins, kama ni thanks. So kwanza ambaye tutampatia ni Faith Waithera Mokuria. Mnaweza simama tu pale kwa sababu ya kamera. Alafu thanks, utapewa tu unaenda kukaa. Kuna Agnes Kaiga, nene, Mrs. Kaiga. Mrs. Kaiga. Alafu kuna Hana Warira. Hana Warira. And then alafu sorry. Wakati certificate zilifika, kuna zile mnajoga kwamba sometimes certificate inaweza kuwa na error. Kuna zingine mbili tumerudisha, lakini what we normally do, tunafanya ceremonial part and then alafu certificate inakuja. So Jen Wagasha, Usharimu wega. God bless. Alafu mam umeninyang'anya. Asante. God bless. Asante. Haya, sawa. Alafu Jen Judy, thanks. Muangalie picha. Oh. Muangalie picha. Asante. God bless. Thanks. Asante sana.
Children's department nimemalizana na nyinyi. Asante, God bless. Asante. Nitamuita mtawali ameweka presentation na out of public demand. Ati wakati watu walikuwa wananyakua baraka zao, kuna wengine hawakuwa. Is there a way that you can do that ndio tuweze kunyakua pia? Okay, karibu basi. Na apate backup ya praise and worship ya English service. Mwadhani agosho rege. Amen. Nyiri tago Helen Olivia Kotomolo nyar nyakach makine na kawuotho taduongo na therefore mtawali wito ne gedhumo akini dejaruo janoku nilifundishwa language ya biashara. Niwe tuko Disemba, kwa hivyo Disemba tunaimba sana, sauti inapotea, lakini iwezi potea yote. Ikipotea nimenongonezewa na pasta, kuna kitu nachezanga na mdomo, lakini sijui kama inaweza toka, ngoja niangalie. Lakini siku ingine pasta nitarudi vizuri sasa. Disemba saa zingine sauti inapotea, tunaimba sana. Kama juzi na jana na juzi kutwa nimeimba siku yote na usiku na Mungu amebakisha kidogo. At least the one that I will share with you. Amen. So ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, najua nikisumbuka, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Akigraduate relative yako au sifu mwingine, ni yeye. Akikupa watoto wanajaza nyumba, ni yeye. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Akikupa sauti umusifu, si wewe. Akikupa watu uje umsifu, si wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni yeye mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Akikupa mke anayekupikia, ni yeye. Akikupa rangi ya tao uringe nayo, ni yeye. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni yeye mwenye nguvu na uweza, ni yeye. Akikupa miaka mingi, ni yeye. Akikupa urembo na nywele ya supermarket, ni yeye.
akikupa mwili unatembea kama boss. Wakusifu ni yeye, mwenye nguvu na heshima ni yeye. Akikupa do ununue uniform ni yeye. Akikupa degree umevaa nguo ya black leo ni yeye. Mwenye sifa, mwenye nguvu na heshima ni yeye. Mwenye nguvu na uwezo ni yeye. Akikupa mami wa kugwara sura ni yeye. Akisema omba mami biscuit katikati ya service ni wewe. Mwenye nguvu na mwenye kupa maisha wa kusifiwa siku zote ni mwenye nguvu na uweza ni wewe. Goja, nitawaamsha lakini in style, kwa sababu Mungu naye anakuaga Mungu wa style. Niko kwaya, sio? Si Mungu wako na style na stringo. Kwa hivyo washa niwaamshe vizuri. Hawa watakuwa naimba moyo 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 zambe wa moyo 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 zambe wa moyo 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 zambe wa moyo. Timbelelo timbe tulomba nese bana zambe wa moyo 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 zambe wa moyo. Sasa umesikia? Nataka ufanye wiki jua zambe wa moyo Tajaruo zambe wa moyo. Akikula samaki anasikia ndani ya roho zambe wa moyo. Damoruya akisikia vizuri anafanya hivi, ni kama kuna kuku ndani ya nyumba. Moyo moyo zambe wa moyo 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 zambe wa moyo. Timbelelo timbe tulomba nise bana be zambe wa moyo moyo zambe wa moyo. Kile kile zambe wa moyo. Kile kile zambe wa moyo. Luwe Yesu luwe. Sasa huyu ni wewe umeketi chini. Nasema simama pole pole, simama pole pole, simama pole pole, simama pole pole. Hapo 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 pole. To the side, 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 to the side. Ukisimama pigia Yesu makofi. Aibo. Kile kile zambe wa moyo. Kile zambe wa moyo. Kile zambe wa moyo. Luwe. Nyosha mkono pande ile. Wapi? Pande ile. Nyosha mikono yako wapi wewe? Pande ile. Uchukue baraka kutoka wapi wewe? Pande ile. Uchukue baraka kutoka wapi wewe? Pande ile. Ukichukua baraka unasema 1 2 3 nyaku. Very good. Pande ile nyosha mikono yako nyosha kabisa, nyosha mikono yako nyosha. Wangapi wanataka baraka kutoka pande ile? Nyosha kabisa. 1 2 3 nyaku. Una baraka ya mbele. Nyosha nyosha mikono yako nyosha kabisa, nyosha. Watu wa juu ukipata baraka wewe leta mbele. Ufanye nini wewe? Leta mbele. Ukipata kamera kadogo leta mbele.
naona muguda inakuja, leta mbele. Ukipata pesa yako kidogo, leta mbele. Unafanya nini we? Leta mbele. Nyosha mkono kabisa sasa. Nyosha, nyosha. Nyosha. Mikono yako nyosha. Nyosha kabisa, nyosha. Nyosha. 1 2 3 nyakua. Ndio kuna baraka ya kutoka nyuma sasa. Hii baraka inakuja ukilala. Inakuja wakati gani ukilala? M-Pesa inaingia wakati gani ukilala? Hata mimba inaingia wakati gani ukilala? Pesa toka kwa rafiki inaingia wakati gani ukilala? Saa zingine inakuja wakati gani ukilala? Nyosha kabisa mkono. 1 2 3 let's nyosha, nyosha, nyosha. Kabisa nyosha. Nyosha mikono yako nyosha. Nyosha. 1 2 3 nyakua. Kuna baraka inatoka juu mbinguni. Hii baraka ya juu mama yako hajui. Mama yako hajui. Brother yako hajui. Kazini yako hajui. Nyanya yako hajui. Hii baraka Mungu ndiye anajua, anakuinua kabisa baada watu hawajui. Nyosha, nyosha. Nyosha. Mikono yako nyosha. Nyosha. Mikono yako nyosha. Nyosha. Nyosha, nyosha. Nyosha kabisa, nyosha. Nyosha. 1 2 3 nyakua. Chukua yote sasa. Nyakua, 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 nyakua. Tuchukue tena hiyo. Yeah, bring it down. Bring it down. Bring it down. I did not say stop playing. Sasa umesha nyakua, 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 nyakua. Ikifika huku ni mzito sana, itakulazimu uketi chini. Sasa kuna watu soma nje ya dirisha hawakusikia vile nimesema. Unasema utanyakua, nyakua, nyakua, nyakua. Ikifika hapa juu itakuwa mzito, utaketi chini. Watu wa juu wameshika. Makofi kwenyu watu wa... Very good. Wacha nione kama kwaya wameshika. Nimesema utanyakua, nyakua, nyakua, nyakua. Ikifika utaketi chini. Very good, very good. Wameshika hao. Nyosha, nyosha. Nyosha. Mikono yako nyosha. Nyosha kabisa, nyosha. Nyosha. Haya, tuko ready? 1 2 3 nyakua, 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 nyakua. Huyu bado amesimama. Huyu amepatikana amesimama. Kuna watu waliketi lakini likataa kuketi chini. Kwa ajili yake tutarudia. Keti, keti. Si tumekaa chini. Lazima tuamuke. 1 2 3 simama pole pole. Simama pole pole. Simama pole pole. Simama pole pole. Wapi shangwe? 1 2 3 nyakua, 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 nyakua. Keti chini. Wapi makofi ya Yesu? Muriega. Ndiye kane moko jigua leo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Nitukenete muno ona mukengete mothio manyu. Asante sana Helen. Mungu akubariki. Toni munyititwo ageni ni tondu wa ageni njitagwo Grace wa Thairo ndigocokera kumunyita ageni ringi ni mukunyitwo ni mutungatiri na church warden.
Kwa guthie straight to maundu maria twina mo muthenya wa umuthi. Services ya next week, One Hour with God nigakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tugathoma kwa nyina wa Washo muthenya wa Wednesday thaa 8. Kwa nyina wa Washo thaa 8 muthenya wa Wednesday. Ni mukuririkanitio na ugucokera nitugakorwo na farewell ya mutungatiri witu mweri 18 uyu wa December. Koguo tugoka na iheo iria tungienda kumutuga nacio muthenya ucio. Ikumbi ria Ngai no mukuririkanitio na ni gucokera ni mweri 18 o Sunday yo ya kugira mutungatiri uhoro. Archdeaconry Christmas carols ni turamethio ni gukorwo kuo umuthi guku kanitha-ini kwambiriria thaa 8. Kwaya ciothe cia Archdeaconry ya Kabete ni meguka guku umuthi thaa 8 na ithuothe ni tunyititwo geni. Ungihota no ucoke na nigetha tuine twi hamwe. Evangelist witu ni atumenyete ni gwakorwo na kibatithio gia ciana na andu agima mweri 25 kana muthenya wa Christmas. Mundu no oe form kuma kuri we na icokio mbere ya kibatithio na ciringi 500. Kiigiriro kia moko no kirathi na mbere kwiyandikithio. Koguo aciari othe arĩa mena ciana cikinyitie miaka 11 nginya 12 ona andu agima guthoma ni gukanjĩrĩria January ni undu wa kuigĩrĩrwo kwa moko. Ni aroiga maundu maria wagĩrĩirwo ni gukorwo namo kana indo iria wagĩrĩirwo ni gukorwo nacio ni photocopy ya baptism certificate na ciringi 60 ni tondu wa kuharĩria mabuku maria mugathoma namo. Koguo aciari mwandĩkithie ciana cianyu. Office of the President, Ministry ya Interior and National Administration niratumenyithia ni gwakorwo na Jamhuri Day celebrations iria igakorwo kuo muthenya wa rucio mweri 12 kuria wa Ngigĩ Primary kwambĩrĩria thaa 3 cia rucinĩ. Ni tunyitĩtwo geni ithuothe. Kuri shareholders a Kiambu Mwetuberia Limited, chairman wa na body niramamenyithia mucemanio AGM yao igakorwo kuo mweri 16 mweri uyu wa December kuria City Primary School kuma thaa 3:30 cia rucinĩ. Ni mukurio na gĩtĩo mundu agoka na original share certificate na kibande kana ID, original ID. Handu-inĩ ha grupu ĩyo ni Peter Kenyanjui na niwe chairman. Ithuĩ familia Evans Mwaura Kamuki ni tukumenyithia gĩkuũ kia Dr. Humphrey Higa Mwaura kiria kionekire mweri 3 mweri wa December. Ni tugukorwo na mahoya gwitu mucii muiri-ini. Mathiko ni muthenya wa keri mweri 13 gwitu mucii Karura muiri-ini kwambĩrĩria thaa 5. Andu-inĩ ha family ni Evans Mwaura Mashua. Ni tukumenyithio gĩkuũ kia John Ng'ang'a Kuria ni mwana wa Mishek Kuria kana na ritwa ringi ithe wa Wairimu kana ithe wa Kihumbu. Ni muthuri wa Virginia Jerry. Ni tukumuria na gĩtĩo munyitanire na mahoya-ini na family yake gwake mucii Cura umuthi thaa 9 niguo kuhariria mathiko. Mathiko ni Jumaa mweri 16 mweri uturi. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa Holy Eucharist Catholic Church King'ero thaa 5. Thutha-ini mathiko marumire gwake mucii Cura. Handu-ini ha family ni Paul Simon. Thank you. Moni maundu maria tuma namo. Rwĩmbo rwa muhothi ni 427 rucinĩ tuhande. 427. Na tukijipanga kwa sababu ya collection, nataka kuintroduce familia ya mchungaji Iriadin Bogwa. Ikiwezekana wakuja na watu wangu wote, squad yote, hiyo form yote wakuja huku. Then alafu tuweze kubarikiwa.
Ithe Mwathani agocwo. Mũrĩega. Ndĩ mwega. Na andũ akwa nĩ ega, nĩ mwamuona, no tũraraiha. Na Ngai nĩ mwega. Nĩ nguoya kamweke gaka kũnyita Rachel, my sister. Nĩ njũĩ arĩa mwanoka Kĩambu nĩ mũmũĩ ti mũgeni. Nĩ mũrata witũ mũno mena area dean na ciana ciake. Koguo nĩ nguoya kamweke gaka ndĩmũkaribishe na ndĩmũria mũgeithie. Karibu my sister. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Mũrĩega. Thank you muno muno muno. Na niĩ ndĩ mwega. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ndĩramũcokeria ngatho nĩ gũtuona kuma Januari na rĩu twĩ December-inĩ. Tukaigua na ithuĩ nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũgĩcokeria Ngai ngatho. Ũguo family yakwa nĩ njega. Twĩ haha cietagwo jina yako? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Kagiki. Paul Daniel Wahura. Victor Kiaria wa Bogwa. Yes, Mark Victor Kiaria wa Bogwa. God bless you so much. Ella, will you say hi? Sema hi. So, Netodo again, she's Ella. Tabitha Tino. Stanley Lishuru. Asante sana, tuwapigia makofi wakienda kukaa chini. So one of the very unique things na area din Bogwa na the wife na their family tuliodainiwa the same time. Tulifanywa deacons the same time, tukafanywa priest the same time. No promotion ya Kenya, I don't know waliniachia wapi, wakaniacha kwa traffic. Wamekuwa area deans kwa a long period of time now. Mungu aliyomsaidia area dean Bogwa akakuwa area dean Kanyarere, and then alafu akatoka Kanyarere. Right now wako kanisa inaitwa Kasharage. Kasharage is one of the strong churches we have in the diocese na dinari ya Kasharage. Wale ambaye hawajui Kasharage, Kasharage iko katikati ya Dendero na Ruaka. Na ni sacrifice nene mno because kanisa yao inakuwaga very busy, lakini wakati niliwaambia wakuja watuhubirie walikubali the invitation. Kwa hivyo nimeshukuru sana area dean. Kwa hivyo tutapewa wimbo ya kweneni. Wageni wengine wote apart from Helen. Helen sasa sio mgeni, she's part of our community. Any other visitor ambaye amekuja? Ulisimamisha wageni? Wageni. Kwa hivyo tumewakaribisha wageni. Helen, once again, we are so grateful. You're a huge blessing to us. Najua kwamba list yako ni kubwa sana watu wakikuhitaji, but anytime tukikuita St. John's, you sacrifice, unaacha everywhere, unakuja to be with us. Tumpigie Helen and her team a coffee, alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo tutapewa wimbo ya collection, and then alafu nigeza tuigwe kiugo kia Ngai. Amen.
zilipanda adhuhuri tena jioni. Leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Napanda mwangani tena kivulini, usiwe na hofu kwa baridi kuu. Na mwisho wa kazi kuvuna mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Leta mavuno, tutafurahi kuleta mavuno. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, amũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, ciaheana na wendo kuma ngoro-inĩ ciao gĩtina. Rĩu twacineana moko-inĩ maku Mwathani, ci nyũmba-inĩ yaku, cigĩthiĩ wĩra-inĩ wacio ũrĩa ũgũciatha, cirothi cirathimĩtwo nĩwe. Ririkana mawĩra mothe ma ndungata ciaku Mwathani, na ũtuĩke wa kũmarathima. Ririkana mawĩra ma mĩgũnda, ririkana mawĩra ma ũrĩmi, ririkana mawĩra ma biacara. Mothe Mwathani twamakomiti moko-inĩ maku, twahoya atĩ nĩ ũtuĩka wa kũheana continuity yamo, na nĩgetha Mwathani tũgĩũka kanitha-inĩ tũkona gĩa gũkũrehere. Rĩu na wale matanaruta Mwathani twamaneana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũmaririkana na ũtuĩke Mwathani wa kũmarathima na njĩra ya mwanya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, ikio ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Tunapojiandaa kusikia neno la Mungu, nimeambiwa kwamba kuna lunch ya kila mtu. Kwa hivyo msiende, kwa sababu mkienda tutakuwa kwa shida. Asante na tuombe. Tunakushukuru wewe Baba Mwenyezi kwa wakati huu ambao sasa hawa wapendwa Baba wataketi, ndiposa mimi unitumie nikiwa mtumishi wako kunena neno lako. Na nenyenyekea mbele zako ndio uweze kunitumia kama chombo kinachofaa mbele yako Baba Mwenyezi. Ewe mtakatifu mtakatifu, sio ya kwamba mimi nafaa zaidi kuliko wengine, lakini ni kwa neema yako Baba. Uwe wema wako na ukae nami, ndiposa ninene kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Basi na tuketi. Mwathani arogoshwo. Ritwa nĩ Peter Mbugua wa Kagikina. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa, na toguo mwerwo nĩ mũtungatĩri. Turatungata kũrĩa St. Peter's Gacarage na dinarĩ ya Gacarage, tũrĩ ahonoku tũhonoketio nĩ Mwathani, na family acio angĩ nĩ mwakĩmona na nĩ tũkũgatha Ngai. Thank you mũno mchungaji wa parish ĩno na mũrata witũ Reverend Paul Tino, na toguo akĩmũtarĩria nĩ wega. No tũrakũhoyagĩra my brother, na sasa karibu sana, congratulations. Sasa tuko pamoja, tuendelee katika hii huduma. Sasa tukihuduma katika hiyo ati inaitwaje? That status
by the grace of God of area deans in our diocese. We thank God. Ndire mugeni thiini wa parish ino twanoka hindi ingi o invitetwo ni mutungatiri indi ya githomo kiria mukaga muthenya wa Tuesday na tugikigia na ihinda riega muno. Muthenya wa umuthi ni mwega ni tondu ni uria tucemanagia ni undu wa gukumia na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa tha ciake na utugi wake. Na maandiko-ini matheru ma Ngai ni matuonagia Ngai ni akenaga muno hindi iria andu acio metanitio nake kana andu acio mamurongoragia meguka kana meguthengerera kigongona-ini giake kumukumia na kumucokeria ngatho. Ona andu a Isiraeli kana ruriri rwa Isiraeli ukithoma haria ibuku ria gucokerithia maathani murango ucio wa 16 ni ukuona Ngai ni atariirie andu a Isiraeli ati marikia gukungwira Bathaka ni macokaga magatara ciumia ingi 6 na makerwo nakio kiumia kia 7 thutha wa magetha ma ngano riu inyue a Isiraeli o family mukongana na mugacemania kuria Jerusalemu na mukaruta igongona na mugoka hamwe mwi family ni undu wa gukungwira Jehova ni undu uria mwikite maundu mega ma utugi. Bwana Yesu asifiwe. Na horo ucio wari kuona nginya mahinda-ini ma Jesu no wone thiini wa injiri ya Johana hindi Jesu erirwo ni ariu a nyina mambate mathie Jerusalemu nigetha makanyitanire thiini wa ukungwiri ucio yetagwo the Feast of Weeks. Ni undu ucio Ngai ni akenaga muno indi andu mekungana hamwe me family kumukunguia na kumuthathaia na kumucokeria ngatho makirutaga indo ciao tondu Ngai niwe mwambiriria wa family. Mwathani arogocwo. Na nituinirwo rwimbo rwega muno ni kwaya uhoro wa andu acio mari amwe guikaranagia o mekite atia maiguaine. Na tondu muthenya wa umuthi turarongoreria gucokia ngatho noguo ngwenda gukiaria uhoro waguo. Maita maingi ri tucokagia ngatho ni tondu wa maundu maria mega twamukirite kuma kwi Ngai na ni wega muno uguo. No ndiwe kana ni uri wamenya no ucokerie Ngai ngatho na ni undu wa maundu mangi matari mega. Tarekei ndimuhe rugano. He mundu umwe na ari mukristiano na tondu ni arutaga wira ugikinya hindi wira uria marutaga ukiambiriria kana makiambiriria kuruta na shift. Na ni undu ucio gugikigia ihinda kana gugikinya ihinda we akiambiriria guthie kuruta wira shift yo tuku. Na riu muthenya umwe uria athia wira wari Saturday taira na Sunday iria yarumiriire mutungatiri wao tutue hiare wa kanitha wa St John's Mwimuto ni amaniriire ni makagia na ihinda ria guka gucokia ki ngatho. Kuguo Saturday na thie wira Saturday agikiinuka kiumia rucini no riria akinyire gwake ni amakire muno tondu akinya akorire murango wa gwake wi muhinguku. Akiamba agitithia akirora kana ni nyumba ahitia no agikora ni mane gwake. Agikimaka muno agikirigwo karagiire na mugeni na ndaratanyite. No aingira nyumba agikore hatitwo indo ciothe gutiri kindu onaki ni kuiye. Riu mundu ucio uhoro ucio ni wa mumakirie no kimuiguithia kieha muno. Ndiu kana hihi ni ungiokire kanitha muthenya ucio ndiui. No mundu tondu uri etikitie Ngai akiuga ni eguthie kanitha na to uria kwari gucokio ngatho no eguthie gucokia ngatho na athie kanitha-ini akira mutungatiri amuhe kahinde no ndwe kwenda kugweta na akiheo mweke akiuga atiriri mutungatiri ni ngwenda kugweta maundu maya agikiheana rugano toguo ndamuhe no nie ndi haha gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu mana. Wa mbere ri ndiracokeria Ngai ngatho
tondu aici marokire kuiya gwakwa nie itari kuo tondu korwo ndirari kuo no korwo ni ngiragerirwo ngero uguo Ngai amukira ngatho tondu ni maraire no nie ndirari ki uguo ngagucokeria ngatho tondu ona nie ndinaiywo no korwo ni ngironire thina wa keri nie ni ndirenda gugucokeria ngatho Ngai tondu ni undathimite ngagia na indo cia kuiywo ati ukanda thimo wate amarakirire marona no moke kuiya ki thengio Ngai tondu ni uronire ni kwagirire ati nie no njio maundu makumakania muno na wa gatatu ri akira Ngai nie kwanja ni ndiracokia ngatho muno tondu nie ti nie muici nie ni kuiywo ndirekire atia nie ndire muici Ngai nie ni kuiywo ndirekire atia ndirairwo thengio Ngai ni tondu nie ndutaga wira wa moko makwa na niguo ndathimite nacio ngagura indo icio cirokire gwika atia na wakana ari nie Ngai ndirenda gucokeria ngatho tondu twirite na kiugo kimwe ni weira ni we umuthi na ni we ugutura tene na tene we ni we wandathimite ngigia na indo icio na riu ndi haha nyambararitie moko toguo tukuinithagio ni our dear sister Helen ati Ngai kwina irathimo ingi itoikaine na itaronwa ni andu onacio maraire maticioi na riu nie Ngai ni nguma guku undathimite. Praise be to God. Ndu ucio mundu ucio agikigegia kanitha wake muno ni undu wa mucokerie ucio wa ngatho. Endu akwa thiini wa Mwathani Ngai ni akenaga muno indira twathengerera mbere yake kumukumia na kumucokeria ngatho na ni tuthomeirwo ithomo haria Luka 17 kwambiriria muhari wa 11 nginya wa 19 na ni tukuona Jesu Kristo agithi itura ria Jerusalem wathoma na kirikaniro gia githungu kiugaga ati akinyire muhaka-ini wa matura mari manene hindi iyo itura ria Galili na itura ria Samaria na hau akinyire muhaka-ini ati ni hari na itura ringi inyinya nyinyi na Jesu akiingira kuo na riria ingagira ri agitungwo ni andu aya marwarite mangu mari 10 arume 10 na murimu wa mangu wari muru ati mundu angiarwarire ni kweheranio eheranagio na andu ndangiatukanire na andu ringi ona ni gwatangathagwo gukerwo ng'ania ni murwaru murimu wa mangu na ningi tondu ni wathiaga ukionekaga ugakinya ihinda murimu ucio ngiehire nginya mundu ucio ni ekagirwo ngengere iria rithiaga ikigambaga nigetha gukamenyeka ng'ania ona he handu ungithoma thiini wa kirikaniro kiria gikuru te mundu ucio nginya ni eragwo agathia akianagirira akiugaga nie ndina ng'uki nigetha orirwo ni andu na mamweherere tondu murimu ucio wakiri muru muno na ndiragegire nie ndiroya ati murimu ucio ni uturaga no hihi aria meroragira TV muno o mwaka-ini ndiraririkana niri nie ni njirega kumaka tondu twareheirwo thiini wa news kuria Kware kaunti ya Kware andu marwarite murimu wa mangu na nie ngigega muno na andu acio mareheirwo TV ni mani ukuona ni andu mena thina ni ukuona nginya ciara imwe cia maguru ciao ni itinikite ciara cia moko ni ndiniku na gikorwo kwina andu maikaraga mehereirwo ni andu acio no gakiona mbica ya kumakania na ya kieha kinene kiona thiini wa bururi witu wa Kenya akorwo nduroi ni kuri andu mena murimu ucio na muthenya wa umuthi wakiri na ni murimu moru na ni undu ucio riu andu aya riria magicemanirie na Jesu ni nyonaga ni makenire muno tondu ni moe Jesu ni watha nyingi na ni aiguagira andu tha na nikio riria mamwitire magenagia ni tondu andu aya ni maregire guikara ringi rungu rwa thina uria mari naguo tondu ni macuthiriirie Mwathani Jesu na makimenya uyu ena hinya wa guturuta thina-ini uyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu ucio makihuthira kiria mari nakio ihinda riu, makihuthira thauti yao
kwanirira toria mangiahotire toria muthuri ungi wetagwo Bartimayo aniriire na akirega gukirio ni andu makianirira magita Jesu na maritwa matatu makimwita Jesu tondu ni moe ni ahonokanagia nigetha mahonokie magicoka makimwita munene kana master na githungu tondu ni moe Jesu ni ari hinya na ni munene iguru wa maundu na mahinya na nginya murimu uria wa mathinitie. Bwana Yesu asifiwe. Magicoka makimwira tuiguire tha tondu ni moe ni Ngai uiguanagira tha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ma Jesu ni watha nyingi no anjeria maheire ndionanagia ta hari undu munene wekikire tondu Jesu amerire atiriri mamukaira thiei mukeyonanie kuri muthinjiri Ngai. Hau atiri uhoro wa kuhonio wa gwetu na rimwe Ngai ni acokagia mahoya maitu na tukaga kuona ta hatari undu munene weka atia wekika. Jesu ndamerire ni mwahonio kana amerire thiei mukeyonanie kuri muthinjiri ki na muthinjiri Ngai hindi yo angiekire o maundu matatu tu. Ndari hinya wa kuhonania, ndari na hinya wa guteithia mundu ucio tigo maundu maya ngugweta haha. Wa mbere muthinjiri Ngai niwe wari na kihoto gia kurora mundu amenya kana we murwaru kana we muhonu. Koguo marirwo mathie nigetha hihi muthinjiri Ngai agakimera ni mwahona kana mutineka atia mutinahona. Na wa keri muthinjiri Ngai mundu wahona nowe ungiamurutire igongona tondu ni mokaga kuruta igongona ria gucokia ngatho na ria kuga atiriri riu ni mahonete. Koguo muthinjiri Ngai nowe ungiamarutire igongona riu ria gucokeria Ngai ngatho nigetha riu makinye ikinya ria gatatu orio nario rioyagwo ni muthinjiri Ngai tondu muthinjiri Ngai ningi nowe mundu ucio riu amurora wathiaga akamunyita hihi guoko na akamurehe kiungano-ini kana king'ang'a-ini kia andu akoiga atiriri ng'ania ni mwene ararwarite mangu no riu ni ahonete. Koguo riu ena kihoto gia gucoka guikarania na inyui. Muthinjiri Ngai noyo ngiekire uguo. Koguo ni magithire mahiuhite matekumenya kuri ikara atia no kirikaniro gikoiga menjira makirora makiambiriria kurorana na makiona haya ikai goika ni urona uria ndirona na magikiona titharu ni mekire atia no umwe nowe wacokire na thutha. Kirikaniro gititwiraga ciangi kenda mathire ku na endu akwa thiini wa mwathani thiini wa rugano ruu ni tukuona maundu 10 maria mekikaga kana magirirwo ni kuhanika kana magirirwo ni gututongoragia horo-ini wa gucokia ngatho. Na wa mbere ri horo-ini wa gucokia ngatho riagirirwo ni gukorwo ri itua ria mundu tondu ni ataukwo nona uria Ngai amwikite. Praise be to God. Toguo ndamwira uhoro wa mundu ucio ni kuono akiaga kuona the negative akiona the positive akiaga kuona oru wondu ucio wekikite ona aiyitwo no akiona kwina undu mwega ngithie gucokeria Ngai ngatho na ki naguo because this is a personal decision. Mundu niwe otaukagwa na akona na nikio Paulo thiini wa Efeso ahoyagira a Efeso atiriri ndamuhoera Ngai amuhingure maitho ma roho kana maitho ma ngoro nigetha muhote gutaukwo na kuona maundu maria mahithe maria Ngai amuigeire. Praise be to God. Maitho macio mana thiini ni mateithagia mundu gutaukwo tondu wa gwitikia na kwihoka Ngai akamenya ona haha ndina rita ria kwira Ngai ni wega na kumucokeria ngatho tondu wa maundu maria njikire. Koguo undu wa mbere it is a personal decision choice when you realize what has been done to you and you choose. Kiugo kiria ki hau ni guthura ni gutua itua you choose to go and thank God. Na nikio uyu riria ahonirio niwe watuire itua ria gucoka guthie kwira Ngai niki ni wega. Wa keri
Ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokia ngatho tukoragwo tukĩra Ngai nĩ tuonete wendo wake na ũtugi wake. Tondũ tacũthĩrĩria mũndũ ũyũ arĩ Mũsamaria, na agĩkorwo kũrĩ andũ mamenetwo na manyarairwo hĩndĩ ĩyo nĩ Asamaria. Na ririkana rũgano rwa Jesu na mũtumia Mũsamaria. Mũtumia Mũsamaria na arera Jesu atĩrĩrĩ, we rĩ ũngĩkĩhoya maĩ atĩa we? We wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria, na nĩ ũĩ Ayahudi na Samaria matiĩkĩte atĩa? Matitonyaine. Na Mũyahudi ũngĩendire kũmũruma mwĩte Mũsamaria. Ũngĩendire kuona Mũyahudi arakarĩte ũmũrume ũmwĩte nĩkĩ? Mũsamaria. Tondũ nĩ mamanyaraire mũno. Koguo rĩrĩa mũndũ ũyũ ecũthĩrĩirie akiona niĩ ndĩ Mũsamaria na Ngai nĩanginyĩria wendo wake nginya nĩahonia no nginya ingĩgĩthiĩ kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa ataũkirwo nĩ wendo wa Ngai igũrũ rĩake na tha cia Ngai, akĩigua no nginya ngĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho. When we realize God's love, care and his compassion, ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũtũhutagia hĩndĩ ciothe, tukaigua nĩ tũbataire kũmũcokeria ngatho, tondũ ti ithuĩ ega mũno gũkĩra arĩa angĩ. Na wa gatatũ rĩ, hĩndĩ ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna gĩkeno na gũkũngũiya, toguo tũtarie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkenaga mũno rĩrĩa wa Sister Helen tutongoragia wakati unatuongoza kumsifu na kufurahi tukiwa katika nyumba ya Bwana. Na nĩ ũndũ angĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũngegagia rĩmwe ndwakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ kanitha-inĩ tũgĩtuĩka nĩ tũraririkanio tũkene twĩ mbere ya Jehova. Twĩ kanitha-inĩ nĩ tũraririkanio nĩ ihinda rĩu rĩa gũkena twĩ mbere yao. Na nĩ ithuĩ tũinaga thaburi ĩrĩa tũtongoririo, I will enter his gates with thanksgiving in my heart, I will enter his courts with, I will, that the Lord, I will do what? I will rejoice. Praise be to God. Every day, every Sunday, not only this day set apart for thanksgiving, we should always have that praise, that joy when we are in the presence of God. Praise be to God. Tondu mundu uyu riria mahonirio okirie na gũkũngũiya kũingĩ na gĩkeno kũingĩ agĩthengerera Mwathani Jesu ũrĩa wamwĩkire wega. Because this is the physical expression to speak publicly of God's doing. Haha niho mũndũ anagĩrĩra akoigua ũrĩa Ngai amwĩkĩire. No ngĩthiĩ mũciĩ ũthome thaburi ya 66, Psalm 66 verse 1 to 3. Nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ nake wekirwo wega nĩ Ngai, ũrĩa athengereire mbere ya Ngai ena mũkũngũiyo na gĩkeno na gũcanjamũka kũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amwĩkĩte. Na wakana ũranyitana na ũcio, gũtirĩ ũhoro wa gũconoka. Ũkĩrũgama mbere ya mũingĩ kwĩra andũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Mũsamaria ũyũ okire akenete ũguo na ndaigana gũconoka, agĩtũma Jesu ambe arũgame. In fact niĩ ndĩmĩonaga ta gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo mahinda-inĩ maya. Worship mtaani atũmire kũgĩe na crusade hau, akĩraha akiuga niĩ nĩ niĩ Mũsamaria ũrĩa mũroĩ mũrwaru mangũ, no kuma mũthĩ nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũyũ mũrona haha niĩ ndĩ mũhonu. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonu tondũ wa Jesu Kristo ũyũ wĩ haha nĩ ahonetie. Nĩkĩo ndĩ haha kũmũmbũrĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ti niĩ Mũsamaria ũrĩa, niĩ nĩ niĩ Mũsamaria ũngĩ. Praise be to God. Nĩ ũndũ wa Jesu ũyũ wĩ haha. Ndaigana gũconoka, na nĩkĩo Jesu oigire atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgaconoka nĩ kũnjumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, na niĩ nĩ ngaconoka ngĩmumbũra kũrĩa igũrũ kũrĩ ithe witũ. Praise be to God. Na rekei ndĩmwĩre na kaũndũ kau ndĩkũkagwetete service-inĩ ĩyo ĩngĩ. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani,
Ndiretĩkia mũndũ waneka ũguo ndarĩ gũkũ. Rĩmwe kwanagia Kristiano megũka haha magathengerera haha moka gũcokeria Ngai wao kĩ, magakiuga magakĩheana. Nake ũngĩ Mũkristiano mogũcũthĩrĩirie mũtharaba harĩa akoiga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe. O aikaire harĩa akoiga atĩrĩ, igana na arĩa nĩ kwĩonania. Aramwĩra nĩ gwĩka atĩa? Mũkristiano ũgũcũthĩrĩirie mũtharaba noiga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya kĩ, aikaire thĩ harĩa akakunyaga ũrĩa ũngĩ macuki arĩa maracokia ngatho atĩ nĩ kwĩonania mareka atĩa. Nĩ ndĩrenda gũgũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, there is no shame when you stand on this altar to praise your God for what he has done in your life. Praise be to God. Na wagatano rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakumia na twathathaia Ngai, that is part of worship. Rĩu no itĩna rĩngĩ rĩa gũthathaia Ngai kana rĩa kũrongoria Ngai, tondũ mũndũ rĩrĩa acokire kwanja athire akĩgwa maru-inĩ ma Jesu. Toguo mũkũgũaga maru-inĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mũkumie Ngai na ithuĩ tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Koguo rĩrĩa ũracokeria Ngai ngatho rĩkoragwo rĩ igongona kana ĩkoragwo a part of worship, kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩra ũtugi na wega ũcio ũnginyĩirie, na rĩu nĩkĩo ndoka haha kwĩnyihia ndĩ mbere yaku ngĩambararia ũnene na gĩtĩo gĩaku Ngai, tondũ nĩ gĩkwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na wagatandatũ, no ũyũ nĩguo ũngenagia mũno, nĩ atĩ Ngai we mwene nĩ akoragwo etereire tũkamũcokagĩria ngatho. Tareke tũthome hamwe mũhari wa 18, mũhari wa 17 na 18. O hau ũrĩa Jesu oigire. Jesu oigire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ acoka, mũhari wa 18 ma 17. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatheri. Koguo Jesu nĩ onire na akĩmenya othe 10 nĩ mekire atĩa, nĩ matheririo. Agĩkĩũria, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Koguo nĩ kuga Jesu nĩ etereire othe 10 nĩ megwĩka atĩa. So God expects us to give him thanks. Praise be to God. Na nĩkĩo mũhari wa 18 Jesu akĩhana rĩu na rĩtagũteta arateta akiuga atĩrĩrĩ, githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni. Koguo nĩ ta kuga hiya acio angĩ marĩ Ayahudi atĩ acio angĩ kaĩ matanona ũrĩa mekĩrwo, kaĩ matanataũkwo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai amekĩra. Koguo Ngai nĩ akoragwo etereire na agaikara endete mũno, ũkaririkanaga kũmũcokeria kĩ ngatho. Na wa mũgwanja rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũracokia ngatho tuonanagia wĩtĩkio witũ ũrĩa ũhana. Hĩndĩ ĩrĩa, by the way, ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie gũcokia ngatho. Wambĩrĩirie gũcokia ngatho rĩ? Rũcinĩ. Thank you. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kwamũra kĩrĩa ũgoka gũcokeria Ngai ngatho nakĩo haha, hĩndĩ ĩyo nĩkuo Ngai ambĩrĩirie kuona ngatho ciaku ũrĩa ihana. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũharĩria kĩrĩa ũgoka nakĩo kana ũrĩa ũgoka haha mbere, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ambĩrĩirie kuona ũrĩa ũroka mbere yake wĩkĩte atĩa, ũhana. Praise be to God. The time you start preparing and even setting apart what you shall present before God, that is the time God now sees your attitude. How prepared you are to come before him and honor him with thanks. Because faith cannot be seen. Wĩtĩkio nduonekaga kana ũkahutĩka, no nĩ wonekaga na gĩko kĩrĩa mũndũ areka atĩa,
areka na giko kimwe kiria gitumaga witikio witu wonekane ni hindi ria turacokeria Ngai ngatho. Na nikio Daudi oigire atiriri, nie muthuri uyu gwitwo Arauna, nie ndingitikira kurutira Ngai igongona itarutĩire thogora. Praise be to God. Tondu uria atĩĩte Ngai wake. Na undu wa kanana ri, hindi ria twakumia na twacokeria Ngai ngatho, God discharges us to go in peace. Tuhanaga ta mundu uraheo rutha riu, ta uria mundu ahona thibitari. Ndagitari rimwe twanathie gukuona mundu thibitari tugakora ni aheirwo rutha. Nurses ni mandikire maundu maria mangi na moiga mundu no njiguaga gukirwo atiriri, twetereire ndagitari munene okay nigetha saina. Riu oiga mundu uyu niki wi ndagitari munene wetagirwo nigetha riu oke aheane rutha. Oiga riu mundu uyu nima no eke atia, no ainuke. Koguo hindi ria turacokeria Ngai ngatho atwikiire wega, he gives us the discharge that we may now go and enjoy his blessings. Praise be to God. Ati hindi iyo twamukumia na twamucokeria ngatho, maundu macio mega atukinyeirie, Ngai riu nake akarekereria kirathimo giake. Agitwira riu thiei uhoro mugakenera kuhonio kwanyu. Riu thiei uhoro mugakenera maundu maria mwamukirite kuma kuri nie. Riu thiei uhoro mugathereme mukagacire na mukiriririe kwagirirwo ni muturire. Praise be to God. Na nikio ngithoma thiini wa Thaburi ya 50, reke tuthome hau in Psalm chapter 50. Akiguuririo mwandiki wa Thaburi ino akiandika atiriri, muhari wa 14 na 15, atiriri rutagira Ngai igongona cia gucokia ngatho, ukihingagiria uria wi iguru muno mehitwa uria wihitite. Muhari wa 15, ninge muthenya uria ukona minyamaro, ngaira ningaguthara hario nawe ukigoce. Praise be to God. Koguo ni hari hinya munene muno wa gucokeria Ngai ngatho. God discharges you with his blessing. Tondu by the way, hindi yo koragwo gite ukinengera, hindi yo nawe ukoragwo gikatia ukinengera Ngai kiria kimwagiriire. Andu aya ikenda matiga na guthie kunengereria Ngai. Kiu nikio Jesu amisaga kono huthire language iyo. Kindu kiria kiratuma Jesu orie githe matihonirio 19 meha, tondu ni mamuima kiria Ngai akoragwo etereire kuma kuri ithui, na nitumuhe ugoci wothe ni tondu wa wega uria ekite. Praise be to God. Koguo riria uracokeria Ngai ngatho, uroka kumwira Ngai ni ngutiite, na amukira riri, amukira gitio, amukira ugoci, tondu tinie na tihinya wakwa kana kwirutaniria gwakwa, ni tha ciaku no utugi waku. Koguo Ngai amukira ugoci wothe. Praise be to God. Na wakenda ri ni ati hindi ria tugucokeria Ngai ngatho, ninge ni akenaga muno hindi ria twamura gicunje toguo ngugite gia guka kumurehere. Ngai akire munene ati gutire kindu tungikihota kumuhe kingi kiigana we, no ni akenaga hindi ria twamura kindu, na to kindu tu, ni kindu tukuigua nawe he kindu weka atia waheana. Tathi uthome thiini wa Thaburi ya 66 muhari wa 13 nginya 10, Psalm 66 verse 13 to 15. Mundu nake wekirwo wega ni Ngai ekire atia? Tareke thome na ihenya. Psalm 66 verse 13 and 15 ekuga atiriri, nigutonya nyumba yaku ndina mahaki ma gucinwo, ngikuhingiria mehitwa yakwa, oyo iria miromo yakwa yatumurire, kanua gakwa gagikimirikia riria ndahatikitwo, ngukurutira ngoima etuike cia mahaki ma gucinwo, hagie na mucingo wa ndurume, ngirute ndegwa
o hamwe na irohi. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa Isiraeli makĩrutaga magongona macio ma ndũrũme na indo icio ingĩ. Koguo nĩkĩo hakĩandĩkĩtwo tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, hĩndĩ ĩrĩa mathengagĩrĩra mbere ya Ngai kũruta mahaki mahana atĩa, mahana ũguo. No rĩu ũmũthĩ Ngai ndaragĩtuĩtia ndũrũme kana ndegwa kana maũndũ macio, no gĩcunjĩ kĩu ũkwamũra ũgoka gũthengerera haha gĩkahana ta mũcingo mwega warekereria mbere ya Ngai. Praise be to God. Na wa 10 wa kũrĩkia nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngũgũtwathoma ciugo icio. Hĩndĩ ĩrĩa tũracokeria Ngai ngatho, ũkoragwo rĩu nĩ mũthingi ningĩ ũrara nĩ ũndũ wa thutha ũcio. Tondũ na 2023 no tũrabatara Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Reke njokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũracokeria Ngai ngatho, ũkoragwo rĩu ningĩ nĩ itĩna rĩngĩ rĩa kinya rĩa kwĩyarĩra mũthingi nĩ ũndũ wa na hau kabere. Tondũ nĩho twathoma thĩinĩ wa Thaburi ya 50 mũhari wa 15 ũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wacokia ngatho rĩu ona thutha ũyũ wa ngaĩra nĩ ngagũthara harĩ mĩnyamaro nĩgetha rĩu ningĩ ũgoka ũngoce. Praise be to God. So when you give thanks, you also lay a foundation for yourself for the future. Because even in the coming year 2023, even this time of festivities, this December, we still need God. Praise be to God. Nigetha thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ agĩtũteithie nĩgetha tũtũũrie ũhoro ũcio wa gũcokagĩria Ngai ngatho tũtekũnoga, tũtekũigua nĩ tũkũringĩrĩrio kana gũtinda tũkĩririka, no we mwene ũkaigua atĩ niĩ Ngai nĩ niekĩire ũndũ mwega. Koguo nĩ ndĩramũra ihinda rĩrĩ na gĩcunjĩ gĩkĩ nĩgetha thiĩ ngamũkumie na ngamũcokerie ngatho. Marĩa ũnjĩkaga nĩ maingĩ na me ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnene. Ũmbi nĩndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku, ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani, amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Asante sana, tumebarikiwa. Mungu aweze kukubariki Eliadin. Tumebarikiwa. I don't know, nani anaombea lunch and then alafu tumalize service tuwapatia blessings alafu tukule. He's praying for lunch. Wamugo. Mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku mahinda maya tũkĩraha wega waku na mawĩko maku na wendo mũingĩ mũnene ũrĩa ũtuonetie kuma kĩroko rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku baba wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa gũkĩhe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩguo gĩtuĩke gĩa gũtũikaria thutha ũyũ Mũrungu mwene hinya wothe. Kĩrathimaga ndungata ciaku maũndũ-inĩ mothe ithe witũ wa igũrũ. Rĩu mahinda maya nĩ makinya nĩ ũndũ wa kũharĩria kĩndũ tũngĩrũma nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩtatũraga mũno na ĩthiragwo nĩ hinya. Twakũhoya Jehova Ngai kĩrĩa twĩ nakĩo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũtuĩke gĩa gũcirathima, na nĩguo tũgĩcihũthĩra ikorwo irathimĩtwo nĩwe na ituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Thank you Ngai wa matu-inĩ, igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Eliadin, tupatie blessings. Rugamai nigetha mũhoere kĩrathimo. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo
Keike na thayo guturanagia hamwe nake ndure nake na ndikona ya mowa ni ndure na Mwathani Ngai nĩ twagũkumia nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda na mweke ũcio Ngai ũtũheire kuma mahinda marĩa tũkire magũgũkumia magũkũgoca Ngai nĩ ũiguĩte tũgĩkũinĩra nyĩmbo nĩ Mwathani Ngai ona kũrĩa Ngai ithe witũ tũkũhoete na nĩ thank you Ngai nĩ tondũ no wonete ona indo iria twaruta ciothe Mwathani igĩcunjĩ gĩa 10 cia gũcokia ngatho cia gũkũngũĩra birthday Ngai ithe witũ ona cia gũgũcokeria ngatho wathani icio ciothe twaruta nĩ ũndũ wa wĩra waku kanitha-inĩ ũyũ reke ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai ciagĩrĩre kũna wĩra-inĩ ũcio rĩu Mwathani Ngai ona rĩu rora na tha ciaku akristiano aya ende oya Ngai ithe witũ makinyũkirie makinya no hoe mũndũ wa keyboard wambe ũtige kũhũra keyboard tafadhali please let us be silent in the presence of God as we pray na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ niwe watĩo mũno nĩ akristiano aya ende nĩ ũndũ nĩwe marutĩra igongona rĩu reke rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai ithe witũ na ta ũguo makinyũkirie makinya magũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno angĩ Ngai ithe witũ makĩruta wĩra mũnene nĩ tondũ wa ũkũrũ Ngai ithe witũ matekũhota kũhiũha Ngai ithe witũ no maigua no megũka nĩ ũndũ waku Ngai na angĩ Mwathani mena moritũ kana mathĩna ma mĩtũrĩre no maigua nĩ megũka rĩu Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ woguo wĩ mwega na wĩ mũtugi magĩcoka rĩu gũkinya makinya ma gũcoka na mĩciĩ-inĩ yao moime thĩinĩ wa nyũmba ĩno na kĩrathimo gĩaku na werekerie makinya mao Ngai na kũrĩa marĩ kuona wega na kũrĩa mekuona ũtugi ona irathimo ciaku ona moko mao macio matambũrũkia makĩruta indo icio rĩ Ngai matuĩke marathime nĩwe nĩgetha rĩu thutha megũcoka kũhũthĩra moko macio kũruta mawĩra mao marĩa ũmahete Ngai magĩrĩire mĩciĩ-inĩ yao kana kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku moko macio maruta mawĩra macio marotherema marogacĩra marokinyanĩra kũna na rĩu Ngai ithe witũ rĩu ningĩ magĩcoka gũthiĩ kiumia gĩkĩ ũrohiũha kweheria magũrũ mao na kũmathara kũrĩa mangĩkinyia ũgwati-inĩ kana mĩtino-inĩ kana ũru-inĩ kana wara-inĩ wothe wa mũcukani na kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na ngari kana magũrũ kana indo iria mangĩhũthĩra cia kũmateithia gũkinya na ihenya Ngai mone kũgitĩrwo nĩwe na kũrigicĩrio nĩwe na hinya waku mũnene nĩgetha wĩra wara kana mũbango wothe wa mũcukani ndũkagĩe na handũ igũrũ rĩao Mwathani ndamarongoririe ihinda rĩega rĩa thigũkũ ya Christmas na ta ũrĩa Jesu nĩ watũreheire ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene nĩguo ndamarongoreria ũhoro ũcio mwega na wa gĩkeno kĩnene ũgĩa na ngoro ciao na meciria mao na mĩtũrĩre yao na makĩria mũno rĩ arĩa matakũmenyete wĩ Mwathani na wĩ mũhonokia ũromoimĩrĩra ta ũrĩa woimĩrĩire arĩithi werũ-inĩ wĩna ũhoro ũcio mwega nĩgetha Christmas yao ĩgĩe na kĩene mũno magĩkumbũra wĩ Mwathani na wĩ mũhonokia wao na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai arokĩmũtũma rĩu na ũhoreri wake ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtĩriĩ na rĩu ũthiĩ na mbere na gũikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu mũtũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo kĩrathimo kĩu kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Amen. Thank you.
Na nimemhurumia mtawali because mnaona sauti inapotea sana. Nilikuwa nataka tupewe him, the leaders wananiambia hapana, wacha imbe, and then alafu, so how are you going to survive it? Okay, just come na team, and then alafu tupewe wimbo, and then alafu tukitoka tunakulia kwa hall. Kwa hivyo tutateremka tu kwa hall sisi wote wakati ambapo tuweze kubarikiwa. Amen. Praise and worship English service, kujani. Na anto wa muthamaki inagai mogethie kana gai maono mamuhono kyawangu ikwanga itumudi unukeko wigoro tugakenane. Mutikiamo kerieni kerede kiamo dhani mugatora na Jesu porori wagikeno na ithueni ituguthie tuinuke kuiguru tugakenanire kuo naria mana onokio reutirai maitho muciĩ witũ ndũkonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia na ithuĩ nĩkuo tũgũthiĩ tuinũke kũu igũrũ tugakenanĩre kuo narĩa mana honokia. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amani unipayo sio kama ya dunia hii, furaha unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe ni ng'ang'amayo nipatapo huzuni, wanifanyia amani. Amani unipayo sio kama ya dunia